Arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga mena gĩtũmi gĩa gũkena thutha wa thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũrĩmi kũgũithia thogora wa bataraitha ya ũhandi wa mũcere ũrĩa makoragwo mehokete na njĩra nene. Agĩtongoria mĩhang'o ya gũthũrima ũheani wa bataraitha mĩhuko 5,000 makũmbĩ-inĩ ma irio nyũmũ mwena wa Mwea, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrĩmi mbunge-inĩ ya St James Kamau Mũrango augĩte atĩ thirikari ĩtacũkĩtie ikinya rĩrĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ũrĩmi wa mũcere nĩ wongerereka. Mũrango ugĩte atĩ arĩmi arĩa maragũrĩte bataraitha na thogora wa 3,500 nĩ mekũheo mweke wa kũgĩra bataraitha ĩngĩ kuona atĩ maragũrĩte goro makĩria, gũkũ akiuga atĩ watho wa kũramata mũcere nĩguo gũkũra arĩmi ũkombo-inĩ. Ndĩna mbirũ ndaretire mũcere na mũthenya ũtekũnene nĩ ũkũigua ngĩtana tũikare ndĩ tũkorwo tuna bondi ĩrandirwo na mũcere peke yake mbere ya mũcere ũgũrĩtwo na nja. Bondi ĩgũkorwo ya mũrĩmi na ĩgũkorwo ĩgĩtongorio nĩ andũ makuma mwena wa Mwea, tũgakorwo tũkĩmenya mũcere witũ nĩ mũgũre ũkathi. MCA wa Baragwe David Mathenge akiuga atĩ arĩmi rĩu nĩ mekũhota kũrĩma mũcere kuona atĩ bataraitha ĩkuo kwa wĩingĩ. Tũtwarĩre andũ makĩmunye nĩ tũtwarĩre andũ makambare na kũrĩa kũngĩ kunde tũmatwarĩre andũ bakuhĩ, ũrĩa ũngĩ ũthagana tũtwarĩre andũ mandia, ũrĩa ũngĩ ũkoretwo kĩrũgaya tũtwarĩre andũ bakuhĩ na kũrĩa mekũgĩra bataraitha. Kĩoguo ndĩ mũkenu mũno, nĩ ndacokia ngatho nyingĩ mũno kũmenya atĩ ona ithuĩ andũ makawa na macani tũtikũgũra bataraitha rĩngĩ ciringi 3,500. Mũikarĩri gĩtĩ wa ũgai wa maĩ thikimu-inĩ ĩno Peter Chege akiuga atĩ kũgũa gwa thogora wa bataraitha nĩ ũndũ ũkũhũra njeki ũrĩmi-inĩ ũyũ kuona atĩ arĩmi makoretwo thĩna-inĩ. Mũrĩmi wothe nĩ ngwenda kũmwĩra nake agerie kũgũra mbegũ ĩrĩa njega ĩrĩa harĩrie nĩ thirikari na tũbuate cropping program. Hau noho tũgũteithĩka na tuthiĩ na mbere na maũndũ maitũ ma irrigation scheme. Arĩmi nĩ mahĩmbĩrĩtie ikinya rĩrĩ makiuga atĩ thogora wa bataraitha gũthiĩ thĩ nĩ ũkũhũra njeki ũrĩmi wa mũcere na njĩra nene. Tungesema aendelee kushughulika na sisi kwa kila siku. Ambia serikali huko sisi tunangojea maono mazuri ili tuendelee mbele na kilimo yetu. Koguo mwaka ũyũ turamenya wega nĩ tũkũingĩria ciringi mũhuko tondũ bataraitha ĩgwĩte na kũrĩma nĩtũkũrĩma nĩtũkũingĩria ciringi mũhuko. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.